Mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri no ithiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria hathara. Akĩrekereria riboti ĩgiĩ hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ mbura ĩno, mwaria wa thirikari MWAURA augĩte gũkinyiria rĩu nĩ andũ 291 makuĩte thutha wa andũ angĩ erĩ gũkua mathaa 24 mahĩtũku. Na andũ arĩa matigĩtwo na nguraro nĩ 188 arĩa mataramenyekana kũrĩa marĩ magĩkinya andũ 75 na rĩu namba ya andũ arĩa mahutĩtio nĩ hathara ya mbura ĩgĩkinya makĩria ma andũ 270. Have been 53 reported cases of cholera, and the Ministry of Health along with the Kenya Red Cross is conducting medical outreach programs in Nyeri, Tana River and Marsabit counties. In addition, 54 cases of dysentery have been reported at the Nyeri GK prisons. Kuria ningĩ ongereire atĩ mĩhang'o ya kũhonokia arĩa mangĩkorwo mathikanĩtio nĩ tĩri mwena wa Kimende kaunti-inĩ ya Kiambu no ĩratwarithio na mbere gũkũ akĩũria a Kenya kwĩmenyerera. Kimende area in Kiambu County where we are has been declared a danger zone and cordoned off following a landslide. A multi-agency team including the Kenya Defence Forces, national government administration officers like the ones we have here, National Police Service, and the Kenya Red Cross Society are conducting a risk assessment of the surrounding areas. Search and rescue missions are also ongoing in MATHAA, Nairobi County. MWAURA ekwaragia RIMWENA wa GITHURAI gĩa 45 thukuru-inĩ wa Lily Academy kũrĩa ekumagaritio nĩ atongoria matiganĩte mĩhang'o-inĩ ya kũheana ũteithio wa irio kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ hathara ya mbura na makĩria andũ a kuma itũra rĩa Bosnia kũrĩa o bamĩrĩ ĩkwamũkagĩra mũkondoro, mũrengeti na mbembe gatagatĩ ka indo ingĩ. We advise Kenyans to stay safe and adhere to the weather forecast and evacuation notices provided by the government. No na gũtuĩka mĩbango nĩ kwarĩirwo ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtie gĩkwamũkĩra ũteithio ũyũ, mĩbango ĩno nĩ ĩcokire gũtharara rĩrĩa mbura yambĩrĩirie kura. Na thutha wa ndagĩka nini mũcemanio ũyũ waharagana na mũingĩ wambĩrĩria gwĩtharĩra indo na gũtunyũkithia arĩa mekũhetwo nginyagia andũ akũrũ. Na mbica ĩno nĩyo ĩtigirwo ya bikibiki na tuktuk ciohereirwo indo o mũndũ akĩinũkia kĩrĩa ahotire gwĩtharĩra, amwe a arĩa mekũhetwo makĩinũka moko matheri. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.